I want to go on record so the country may know that actually there is a body that was brought here, and it's on the record, alongside the body tagged 2390. There is a body tagged 2360, which even the morgue operators are unable to say where that body is. It's on the record, but nobody knows where the body is. I want to call on the president, as a leader in this country, to just do the honorable thing. These children who have been killed in the manner that they have been killed are children belonging to Kenyan parents. These children are precious in the eyes of their parents, as Ruto's children are precious in his own eyes. I want to ask the president, if he is either unwilling or unable to stop this spate of abductions, then he has no business being in office. The first responsibility of any government is to protect the lives of its citizens. If Kenya's lives cannot be protected under the leadership of one William Samoei Ruto, then him and his government have no business whatsoever being in office. As our leaders have said, let a commission be set and let the truth be told. I thank you. Acio ni atongoria matiganite kuma nyumba-ini ya kuiga miri ya Nairobi, matongoretio ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa oro hamwe na seneta wa kuria mwena wa Kitui Enoch Wambua, magithie na mbere na gukumithia cieko iria cithiete na mbere na kwihiriria guku bururi-ini cia unyitani wa migwate. Na riboti iyo ni kumiamukira na njira njandanduku ona makiria mohoro-ini maitu maria makurumirira. Na tugithie na mbere ni ati Minister wa migunda Alice Wahome ni arutire mukana turia nime aria marahama migunda ya muingi, akiuga ni magutacukirio makinya maruru hatari muthutukanio. Akiaria ari hinde ya kuruguria waki wa thoko ya kiriu mwena wa South Bay County ya Nairobi, Wahome oritie urugamiri wa mathukuru gutigirira ni manyitanira na wabici cia migunda niguo gutigirira ni magia title cia migunda ya thukuru itanya-ini ria kuhitana na aici a migunda. Julius Kareithi wa Munene ni aratariria. Kurumirira gwakiriria gwa cieko cia uhami wa migunda ya muingi matura-ini, Minister wa migunda Alice Wahome athiete na mbere na kurutira mikana miruru ahami ya migunda ya muingi, akiuga thirikari ndigutigithiria kuhitana nao. Mmepigana vita kali sana mukilinda mali yenu, mali ya umma. Pongezi, pongezi sana. Na ninajua wale walikuwa wanamsumbua, ninawaelewa na ninawajua sana. Mukana uyu aurekereirie hinde igongona ria uruguria wa thoko ya kiriu mwena wa South B Nairobi, kuria oriti urugamiriri wa mashukuru kwarahuka na guteithiriria thirikari hari guthinga mathenya ma uhami wa migunda ya mashukuru na njira ya kwigwatira title deed cia migunda, na wabici yake ni harire gukinyaniria ici. Niendelee nisiendelee? Next week nitakuwa Ravington Primary. There is somebody who wants to grab. And when I'm there, I will also call upon every principal, every head teacher, every community that knows their school property, their school land has been grabbed, to ensure they put documents together to bring to my office, to my attention, so that we put teams together. Augite thirikari ni yamurite kigina gia ciringi milioni 332 gukinyaniria tabarira ya waki wa thoko ino iria ikwe ihinda ria mwaka umwe kuinikirira. Nikawaambia hao hiyo biashara hiyo haitawezekana, wasukumane na watu wa South B ambayo wamesema tangu mwanzo karatasi ya reservation ya hii kiwanja iliwekwa ikiwa ni ya market. Market hii ni public utility. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na biashara na wewe, kwa sababu sasa ni lazima utoe karatasi ambaye iko sawa.
nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ mũingĩ na atongoria mwena ũcio makiuga nĩ rĩkũhũra njeki wonjoria na gũkũria itũra rĩrĩ. Rĩu mwene kandarathi akĩũrio kũinĩkĩrĩria tabarĩra ĩno na ihenya ta ũrĩa kwahotekana. Kutoka dunia iumbwe, South B haijai kupata soko. Kutoka dunia iumbwe. You can imagine what a legacy for this Kenya Kwanza government. Hii soko ikikamilika hapa na rais pamoja na wewe mkuje mfungue nini? Mkuje mfungue soko. You will expect a quality market ile itajengwa na wananchi wa hapa. Zile kazi za jua kali MSME priority ya kwanza itakuwa watu wa hapa. Ribotera Inooro TV. Jitagwo Julius Karithi wa Munene. Na tugethie na mbere ni ati abunge aria maranyita baru thirikari ya Kenya Kwanza makoretwo muhari-ini wa mbere kuhurira ndefe mubango wa urigitani wa SHIF oro hamwe na gukomithia aria makoretwo makiregana naguo. No riu undu uyu ukioneka kuoya mwerekera mweru thutha wa amwe a abunge aya gukorwo nio maranirira mageca maria mari kuo ruhonge-ini ruru, undu uria utigite a Kenya na ciuria nyingi cia kiria gitumite mahundure murugamo wao. Wambui wa Macharia ni wori na ripoti makiria. Thutha wa mutaratara wa kigina kia urigitani guthama kuma NHIF na kuingira SHIF mwaka-ini muhituku, a Kenya ingi ni aria makoretwo makinegena na kuga nduraruta wira ta uria mereirwo. Atongoria makiria aria manyitaga baru mutaratara uyu mwena ungi makoretwo magiukirira aria maranegena na makahinyiriria mutaratara uyu ni mwega. Pesa inaingia, ukilipa SHA you told lipa 6 months upfront. Ukilipa SHA inaingia, pesa inaingia, hiyo ihang. Lakini matibabu atupate Kenyatta sababu ya nini? SHA haifanyi, sijui OTP haijatumwa, sijui nini. Over there we had many people working. Hapo Kenyatta wako nje hawasaidiki sababu ya nini? Hawezi saidika unless SHA ikuwe approved. Seriously, whoever is in charge, SHA thing, si tusaidie. No kiumia giki ndereti ino nioete mwerekera mweru thutha wa abunge aria matari maigwika makiuga uru wa mutaratara uyu matongoretio ni mubunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa kwiyumiria na gukirira ruhonge rwa ũgima wa mwiri tondu wa mageca maria maratungio a Kenya magietha urigitani. When we enacted the laws for SHA, we never enacted a law where the PS or the ministry will superintend over the authority. The authority ought to be semi-autonomous, and you must show us that you have the capacity and ability to manage the institutions. If you are not, you tell us you are not going to do it, then the ministry or the government or ourselves. Tukaambia president, hii maneno ya SHA iko na shinda. Na akakubaliana na sisi kwa sababu ya kitu inaitwa mean testing instrument. Nyinyi mmefinywa kwa sababu moja. Mtu ya St. Moses, mama hapa ni mtu ya kukoboa nyumba. Yule mwingine alienda akakopa loan akanunua nyumba. Huyu mama ambaye amekoboa nyumba, mean testing instrument, ikimuuliza unaishi wapi, anasema mimi naishi Asian Quarter. Anaulizwa hiyo nyumba chini imejengwa namna gani, anasema ni ya cement. Anaulizwa ukuta imejengwa namna gani, anasema ni ya mawe. Kigomano-ini kiria kirathiaga na mbere mwena wa Naivasha gikirehe mbica ya gukorwo abunge aya ni hindi marakuukirwo ni uritu wa watho uria mahitukirie na uria riu marauga ni mabataire kumurika keri miario yao ikionania kwirira kuhitukia mubango uyu. Do you have a budget within your budget this year for publicity, communication, or marketing? Because your communication is simply shambolic. You are not communicating enough until and unless those from the ministry speak. These members of parliament have tried on their own original. Did we have the public participation? Because from the way this SHA is being implemented, it's showing that there was no any single public participation from the private hospitals, because it seems this SHA is haijaweza kusaidia watu wetu. Tunataka kujua mfumo tangu aanze mwaka mzima saizi ni pesa ngapi wamesanya, ni watu wangapi wamesaidika, tupate records wa mama wangapi saizi wamekufa, na hasa Kilifi County kwa sababu ya kukosa huduma, kwa sababu ya mambo ya SHA. Huduma ya paka referral utoke dispensary ndio uende utibiwe county hospital.
Dispensary itafanya referral saa ngapi mama akipata uchungu wa mazazi saa 8 usiku? Hakuna dispensary usiku. Na thutha wa mawoni maya ma ambunge, kiuria kiria gitigitwo na Kenya alikana kuri na mubango wa gucokia mutaratara wa nahau kabere wa NHIF na kunina hinya wa SHA, na kana hihi niki kiratumire mahundure murugamo wao o rimwe ona thutha wa kunyugutira mahiga a Kenya na nyumba cia mohoro makiuga nio makoretwo makihuhiriria gishinga kia mwaki wa maheni. Girifo tera Inoro TV ritwa rekwa ni Wambui wa Macharia. Ngatho muno makiria Wambui wa Macharia. Twambe tuikerio hanini na ndugathie kuraya ni amwe twacokereria na mohoro mangi maitũ. Cia mwanya o ringi ni twacokereria na ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera na tugithie na mbere ni ati ihinda-ini ria mwaka umwe muhetũku thirikari ni yakite irathi 15,000 cia grade 9 na irathi ingi 7,000 miena itiganite bururi-ini. O ni kuringana na munini wa President Kithure Kindiki. Kindiki areti ari thukuru-ini wa Jamhuri kuria marakungwagira miaka 120 kuma riria thukuru ucio wambiriirio. Oho wambiriirie mutaratara wa gwetha ciringi milioni 120 thiini wa thiku 120 ciukite cia gukinyaniria tabarĩra itiganite cia uthii wa na mbere thukuru-ini ucio. Take it for granted. Your support is watoto wasome. Mimi agenda yangu Makadara ni education number 1, 2 education, number 3 education. Mungu amani wabariki. This government has built 15,000 classrooms across Kenya. We are in the process in the next 1 year to build an additional 7,000 classrooms to bring to a total of 23,000 classrooms, mainly for grade 9 and other grades, to make sure that we take care of the physical facilities. We now have resources also to provide laboratories for 1,600 schools across Kenya where our children do not have laboratories, because you cannot do CBC when you have schools without labs, and the first time they see a Bunsen burner or a microscope is the examination day, and you expect that child to do anything in science. So in the next 1 year, the government of Kenya will build 1,600 laboratories across Kenya to make sure every school has a laboratory, a science laboratory. Naguo mwaho wa tongoria kuma gitaro kia Rift Valley mahinyariria minister wa utungata wa muingi Justin Muturi atige wira, makiuga ni arathoga thirikari iria muhete wira na njira ya kumiukirira. Maya mokite thiku nini thutha wa Muturi kuoneka akiyumiria kuruta thirikari mahitia makiria kumana na kugonderera kwayo hari kuruta kihonia kia unyitani migwate uria uthiete na mbere na gwakiriria guku bururi-ini. Mwandiki wa mohoro mwandiki wa Mwangi wa Wachira ni aratariria. Minister wa utungata wa muingi Justin Muturi athiete na mbere na kunyugutirwo mahiga kurumirira murugamo wake wa kuruta thirikari mahitia. Riu mwaho wa atongoria kuma mwena wa Rift Valley niyo Aisha ikuhe kumuria atige wira kuona no arorota thirikari. Marauga Muturi akoretwo akiaura thirikari guo king'ang'a-ini ahandite muthingi wa marakara make ciiko-ini cia unyitani migwate bururi-ini kuria ona muriu wake no anyitetwo migwate thutha wa gucoka kurekererio. Ucamba wa Muturi hari kuruta thirikari mahitia ukoretwo ukiraraka athiriti a hakuhi a President William Ruto aria maugite ndagiriire gukorwo gituro-ini kiu uguo amu araruma guoko kuria kuramurumia irio. Tunaona Muturi ametupiga sana na anapiga serikali ile ambaye bado anakulia. Ningependa kumweleza, my advice my friend to you ni kwamba resign, just resign and leave us alone. Tuko tayari kufanya kazi. O watongoria aya ni moretie atongoria aria mabetie uteti wa mwaka wa 2027 matige makiuga ni ihinda ria kurutira muingi wira na kuna ati uria urahurwo ni wa gucokia na thutha matanya ma president
magutungatira muingi. We have time. 2027 itakuja. Ndio tutaanza siasa. Na ningependa kusema hivi. Wale wameanza kujipanga ni njia moja ya kurudisha serikali nyuma. Ili serikali wasipate kutekeleza ile manifesto ambaye Mheshimiwa Rais alikuwa nayo. Mareti oguo mari thukuru wa muthingi wa Kisabo hindi ya uruguria wa kirathi kia milioni 2.8 kiria kirakirwo na kigina kia NGCDF. Handu-ini Hainoro TV njitagwo Mwangi wa Shira. Ngatho muno makiria Mwangi wa Shira. Na tugithie na mbere ni ati munini wa murugamiriri wa ruhonge rwa kinyanĩrio wa motungata ma thirikari Eliud Owalo ni atariirie mubango uria thirikari inaguo niguo gutigirira honge ciothe cia thirikari iraruta wira uria ciathiriirio. Akiaria hindi ya gikaro gia guthurima ruhonge rwa Tabia no kinyanĩria wa tabarĩra cia hinya wa thitima matũra-inĩ REREC, augite ruhonge iria ikoragwo itari na wira iraruta no kuninio ireninagwo kana igaturanirwo na ingĩ itemi-inĩ rĩa gutigirira gutire na andu andike thirikari-inĩ no gutire wira marutaga. Jenga Wambui ari na riboti makeria. Kuringana na munene wa murugamiriri wa ruhonge rwa kinyanĩria wa motungata ma thirikari Eliud Owalo, thirikari nĩ kwambia mĩhang'o ya guthurima honge ciothe ciayo na ruria rwakorwo rutiraruta wira no kuninwo rurininagwo kana rukanyitithanio na ingĩ. Gone are the days when we kept on pumping money into organizations which are not performing. It does not make sense. It simply does not make sense. Either you justify your existence or you face closure. And recently you saw that we have proposed certain mergers, of institutions, or we have also opted to do away with certain institutions. Owalo aretie hindi ya gikaro gia guthurima ruhonge rwa Tabia wa ukinyanĩria wa tabarĩra cia hinya wa thitima matũra-inĩ REREC makiroraga wira uria rurutite mwaka wa 2023 na wa 2024. Able to collect over 4 billion shillings, and we have done a lot in also improving on how many people then access electricity. We have done 17 counties now and about 75 constituencies. We are still working with the rest of them, and our hope is that we can get on board the 290 constituencies. Virtually everybody in the public service is going to be held accountable. Moving forward, we also want to tie performance evaluation or performance contracting to reward management. To the extent that those institutions which excel in performance or exceed in the set target will be rewarded commensurately, through the necessary support, including but not limited to additional funding by the Exchequer. But equally, those institutions or organizations which are not performing will face sanctions, including individuals in those organizations. Augite thirikari ireka maya mothe gutigirira muingi ni urarutirwo wira na thirikari ni yakinyaniria maria yereire Wanjiku makiria hoka ni kumaruta gikiro gia thi na kumatwara kia iguru. It's basically a question of justifying your existence as an organization. So I really want to urge you guys to work as hard as possible so that you effectively execute your mandate and support the implementation of the bottom-up economic transformation agenda as is envisaged. Gerifotera Inoro TV jitagwo Jenga Wambui. Uria urari Vice Chancellor wa University ya Moi Professor Isaac Kosgei marinani ni ake eru ni matumitwa rutha marinani ni ake eru ni matumitwa rutha guku Professor Kipragat Kotut akioya giturwa gia Vice Chancellor kwa ihinda na ake Professor Kaemba Ogeti akamurota munini wa VC. Mogaruruku maya maria maniriirwo ni kanjo njeru ya urugamiriri wa university no muikarigiti wa kanjo ino Professor Nao Midamba akianirira mogaruruku maya augete riri no ikinya ria mbere hari gucokia riera riri wa university no haria ukoretwo miaka minini mihetoku. Miario yake ikiritwo hinya ni mwandiki mukari wa githomo kia iguru Beatrice Inyangara akiuga ni marire mitaratara mirumu na ikinya ria mbere ni gutigirira ni magiritania anyititemi othe makiambiriria thabari ino ya urugamiriri mweru wa university no ya Moi. The Vice Chancellor Professor Isaac Kosgei began his 8 months annual leave on Thursday, January 30, 2025. Secondly, the Deputy Vice Chancellor, Academic Research and Extension and Student Affairs, Professor Isaac Kimengi, has proceeded on a 1-year sabbatical leave. Thirdly, the Deputy Vice Chancellor, Administration Planning and Strategy, Professor Engineer Henry
Kiriamiti has proceeded on a one-year sabbatical leave. The Chief of Finance Officer and legal officers have been suspended. Interviews were undertaken and the following outstanding scholars with impeccable credentials and experience were identified to lead the Moi University in the interim. Their acting appointments were effective from Friday, the 31st of January 2025. Ladies and gentlemen, I have the honor to announce the new acting Vice-Chancellor of Moi University, Professor Kiplagat Kutut, sitting right next to me. I also have the pleasure to announce the new acting Deputy Vice-Chancellor, Academic Research and Extension, Student Affairs, Professor Kaemba Ungeti. Wonderful, wonderful. Me, as I get to know and analyze the extent of the challenge, I take this opportunity to call upon all stakeholders of the university, the students, the parents, the suppliers, the members of staff, that the success of the university is not going to be delivered by one person. I am calling upon you, and by stating that you have a very dynamic council. First thing that the council will do in the next meeting is to interrogate that document, strengthen it, own it, and start implementing it. Key highlights of this document is strengthening and broadening strategic partnerships. You know, with that come resources and equipment for workshops, for laboratories, opportunities for staff and student exchanges. We also intend to revive the alumni network, make it really vibrant. Moi University boasts alumni like our Deputy President, Professor Kindiki. I am also an alumni of Moi University. We have, you know, Hassan Omar, the Secretary General of UDA. We have Honorable Waziri Duale, and many other alumni. And so from this alumni network, we know that we shall raise resources to help us turn around Moi University. Nao onjoria kaunti-ini ya Embu ni mokirire na njira nene kambuni ya kuramata thogori wa utambia wa mai niyo WASREB kumana na kuongerereka kwa marihi ma o mweri ma mai mwena ucio. Matongoretio ni muikarĩrĩgĩti wa onjoria Mugo Mate maugĩte thogora ũrĩa mararĩhio mahinda-inĩ maya ũrahatĩka umithio wa wĩra wao na njĩra nene. Robert Wamaina arĩ na ũhoro makĩria. Hĩndĩ ya mũcemanio wa hamwe ũrĩa ũragomithanĩtio nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩyo EWASCO, onjoria maugĩte gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa mbeca iria mararĩhio gũthĩngĩcĩra ũngania na ũramati wa gĩko gĩa sewage nĩ ũndũ ũmwe na kũherithia mũingĩ na ahũri biacara arĩa mahũthagĩra maĩ maya. 3 units mereni, if you multiply 46 by 3, that was around how much? Sasa mweke 175 times 3. Hii imekuja ngapi? I think you can try and figure out how this sewer cost can come down. Tuaitwe, tuulize kwani Embu ama turudishwe ile fare tuikua hata tukaite ituregesho kidogo kidogo. Lakini hii pesa tutalipa aje? Kwa sababu sasa mimi nashindwa. Hiyo ita nilishindwa hata nikulipa. Ninajaribu kulipa, ukashindwa nikulipa ama nikastrafuga. Kambuni ya EWASCO igomithanĩtie mũcemanio ũyũ kũrũmĩrĩra makaya megiĩ kuongerereka gwa thogora wa maĩ ma o mweri. Ndeto ĩrĩa ĩrĩkanĩte thogora ũyũ ũkĩongererwo woni wa ahũri biacara andũ akuruhanĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. The public participation still raises a lot of questions. Because in very many cases, you may call somebody from the market who is a trader. But if the chairman of that market is not informed so that he can disseminate the full information to the general community in the market area, then it still has a lot of questions. Tungiomba tafadhali MD.
Hiyo ni maombi yetu, kwa sababu hii naye hii sewage naye inatulete sijui ni nini. Kwa sababu sasa nikihesabu 80,000 na ile ka hoteli iko naye hapa hata sijamaliza hata mwaka. Kwani per day inatumia 1500. Ona kuhana uguo urugamiriri wa kambuni ino ya Ewasco ugite nduri no hoti wa guthogana njira o yothe marihi maria magathikitwo guku kwambatira kwa wonjoria kemiko cia guthondeka sewage na hinya wa ciringi ya Kenya thoko-ini cia kimabũrũri ona guo kigwetwo gucangira kwambatira kwa marihi maya. Kemikali za kutengeneza maji zimepanda bei kwa takriban 300 ama 250, na kwa hivyo unapata ile pesa ama ile gharama ya kutoa maji mita moja imepanda kwa mahali pakubwa, na mambo mengine ambayo yamechangia ni kama vile mifereji ambayo tunatumia kurekebisha maji ambao kuna maji inayotoboka. So hiyo mifereji imekuwa juu sana. Kumana na ndeto eno amwe ya ahũri a biacara makiuga makoretwo makirihio mbeca ici cia gutegeko gia sewage thengia wa biacara na maburoti mao gukorwo matanyitithanĩtio na mĩtaro mĩnene ya gũkua gĩko gĩkĩ. Rĩu othe makĩenda marĩhi maya mahũndũrwo kuma gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100. Saa hii juu mimi ninalipishwa hiyo siwa na sija connectiwa siwa, hata ikiwa imepitia hapo ni lazima mtu ikiwa imepitia kwake kunukiwa na siwa alipie. Na si ati ndio mzuri unanukiwa na siwa unalipia na utumii. Kama vile Ruth amesema, mimi ninaweza sema if there is a chance for us to do a public participation, it is good that such a thing could also be given a chance. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Nao borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maikitie ngono ekwirwo ana kuma mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria mahithukitie njohi itari njitikirie iria ikoretwo igithondekerwo kwa mundu mucii igekirwo cuba na thutha ucio gucoka kwendio. Agitongoria birigiceni ino munini wa county commissioner mwena wa Dia John Mbugua augite manyitete rita magana matatu cia ethano kreti 90 cia njohi itakinyanirie ikiro mihuri 17,000 ya KRA na magaikia ngono ekwirwo ana aria makoretwo makiruta wira kiganda-ini giki ende mwene no arethanwo nake. Ekwirwo aya matanyetwo gukinyo igoti-ini mwambiririo wa kiumia orere bara ya kuhurana na njohi thumu ethiete na mbere na kunyitithio thenga ambao wanatekeleza hiyo shughuli ya kutengeneza hiyo pombe haramu, na tumeweza kuwashika, wako pamoja nasi hapa. Hao ni watuhumiwa tayari. Asasi zetu za usalama na washikadau wote tumeweza kupata 300 liters of ethanol, fake KRA stickers, approximately half a roll, that's around 17,000 of them, 90 crates of illicit liquor. Na tugethie na mbere ni ati thirikari ni gathikitwo kurekagiriria kigina kia NGCDF ihinda-ini riria riagiriire niguo kuhotithagia arutwo aria marathomithio na kigina giki kugia na ihinda ihuthu riria mari mathukuru-ini. Ritana riri rikitio ni mubunge wa Uthaya wa Mbogo Wainaina hindi ya kuhingura wabici njeru cia thukuru wa secondary wa Witima Uthaya toria theuri wa Mbogo aratariria. Rere thirikari ethiete na mbere na gucerithiria kigina kia ukuria wa matura-ini kia NGCDF. Riu aciari na atongoria ni mathingatite thirikari kurekagiriria kigina kiu o gatene niguo kihotage kurugamirira mibango ya mathomo mathukuru-ini. Koguo nditukuria thirikari nene ikiambirira maundu maria mangi mothe ikambagirira mbia cia CDF tondu muthi uyu mbeca turatumira nikio mwana ciana ikoretwo cukuru ni undu wa witikio mbeca nĩ igũka cia CDF tukaria na principal tukamwenda kaikate mwana ndukuhe mbia cia CDF na no ciana ici nĩ ikwenda kuria ciana ici nĩ ikwenda maundu maria magĩrĩire na principal ndangĩhota gwĩka maundu macio tena mbeca. Aciari magĩtũgĩria mũbango wa kũrĩha ciringi 1,000 harĩ o tamu na makauga gucerithirio gwa kĩgina kĩu nĩ kũrahinga mũbango ũcio. Kwakorwo mwana mathĩna tondũ rĩngĩ cukuru yagire irio, cukuru rĩngĩ nĩ yagire facilities maundu maria mangĩ ma gũthomithania metereire mbeca ũkona rĩngĩ iroka hakuhĩ mũico wa tamu yothe gakorwo gatibeba gĩthomo gĩakorwo gĩtaroka wega. Tondũ CDF irateithia mwana wothe itagũrwo kana mwana wa mũthĩni kana mwana wa
magitonga ciana ciothe kuigananĩria ciana nĩtũrakenio nĩ ũndũ ũcio mũno nĩkĩo tũgacokia ngatho harĩ mheshimiwa tũteithĩrĩirie na basarĩ tondũ tũtingatagĩrwo ciana nĩtũkenaga moto uniform ya wĩtimetire onekana barabara kuma ndarehire mwana gũkũ tondu wakwa thaa ici ngire form 4 na ndiye ndamwana barabara. Akimurika uhoro wigie mehariria mairathi cia grade 9 mubunge uyu akiuga gicigo kia ubunge kia Uthaya kuri na irathi cia kuigana cia grade 9. Twakire cukuru nyingi muno gwiciria Mount Kenya region Uthaya ndigikorwo tari haria iguru biyo guthondeka macukuru na ituragiria guthondeka tariu ithu Uthaya nitumikite sure grade 9 etwarie na arutani tukena director wa education guku Uthaya agitura kwotha kwina challenge na tukiambiria kuungira kamiti yako ya CDF maberia na grade 9 tutakia gwacamania tugakora igura cukuru tutai cukuru eta na grade 9 maya magithiaga na mbere thukuru cia andu kiumbe ni ciugite ni ciekirite mibango mikinyaniru ya irathi cia grade 9 no akoria thirikari kuhingura mutambo wa wandikithia wa arutwo niguo makahota gwika kigeranio tutigite non registration ya candidates nayo ni ingiuria thirikari ihote kuhingura portal yo nigetha tuhote ku register ciana na twa register ndukuhota riu kuma guide na njira ria njega following next year ni marathi senior school ni kora rume ukorwo magithi kuringana na mundu area yake iria ahotete gukorwo agikayega koguo no nyende kuga ta private schools ithu ni twiharirie na njira cio Hadu-ini Hinoro TV kumaka mtianyire jeta theuri wa Bogo. Tũrĩ gĩthomo-inĩ nĩ atĩ kanitha wa Catholic wa Gatanga kũhetũkĩra wa Mwari Mary Nyambura ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria andũ ethĩ bata wa kwĩhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo gwĩthemana na ciĩko itarĩ njega o ũndũ ũmwe na kũhotithia mũndũ kũgĩa na kothi yake. Na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria amwe a arĩa makoretwo magĩthoma kothi ici monete mawĩra na angĩ makambĩrĩria biacara ciao. Andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩtarwo na kũhinyĩrĩrio bata wa kũhĩmbĩria kothi cia moko amu mũndũ agĩaga na ũgĩ na no ambĩrĩrie biacara yake ithenya-inĩ rĩa gweterera mũndũ gũkandĩkwo wĩra wa wabici. twambĩrĩirie na kũmahamazisha ũhoro wa ndawa cia kũrebia tũgĩgĩcoka tũkĩ-incorporate life skills kũmathomithia ũrĩa mekwĩmenya ũrĩa mũndũ ekũhota kwĩrũgamĩrĩra mũndũ kĩũmbe. Kanitha wa Gatoreki wa Gatanga kũhĩtũkĩra wa Mwari Mary Nyambura ũnyitanĩri-inĩ na andũ angĩ a wendi mwega makoretwo magĩthara andũ ethĩ kumana na ciĩko cingĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ na njĩra ya kũmathomithia kothi itiganĩte. Koguo nĩ rũgendo rũkoretwo rwĩ rũritũ tondũ ona kũruta mũyuthi mũciĩ kũmũrehe kwambĩrĩria kũmuonia course kũmwĩra akorwo nĩ ambĩrĩirie tũcĩra tũrĩa atigane natuo na kũmuonia gũtũra wega to ũndũ ũkoretwo wĩ mũhũthũ no Ngai nĩ atũteithĩtie. Turona ciana icio nĩ cigũbatara ũteithio na mũno ũteithio wa community twĩtĩkĩre kũmanyitirĩra. Niĩ ndĩna nduka ya beauty na arutwo aya marĩkia kũrutwo kũrĩa Catholic ya Gatanga nĩ tũmoyaga tũkamahe attachment na arĩa mamenya wĩra mwega tũgatuĩka a kũmandĩka. Kothi ici iria cithiaga kwa ihinda rĩa mĩeri 3 cikoretwo irĩ kĩguni kũrĩ magana ma andũ ethĩ arĩa metĩkĩra na Liz wa Mumo na Kaki wa Ngigĩ no amwe marĩkĩtie mathomo na kũhingũra wĩra wao taũni-inĩ ya Njasho gũkũ Gatanga. Bata wa kothi nĩ gũkorwo atĩ kĩndũ kĩu waheo gĩtikaima thĩinĩ wa meciria maku tondũ tũtingĩiganĩra ithuothe maobici na arabu wĩra wa moko nĩ ũteithagia mũno to mũhaka ũtegemee no nĩ ũthiaga ũkĩrutĩra wĩra waku. Support Beth arĩ kĩonereria kĩa ayangĩ na wayangĩ nĩ tũrathiĩ kũrĩa kĩarutara othe gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ kwandĩkwo nĩ mũndũ nĩguo mũndũ ahote gwĩ support we mwenyewe. Gũkĩrĩ ũguo rĩtana rĩa andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi ici no rĩthiĩte na mbere gũikio gũkũ onjoria arĩa maumĩte Gatanga atongoria hamwe na mũingĩ makĩũrio kũnyitĩrĩra na kũhũra njeki arĩa mathoma. Twarĩkia gũcioya nĩ cithiĩte wega na njĩre mbeũ njĩthĩ Gatanga kwĩna advantage mĩciĩ andũ aingĩ nĩ hĩndĩ maraka mĩciĩ anake arĩa maimagara Nairobi macoka na gũkũ marecia ũhoro wa gwaka mĩciĩ ĩrĩa yamomokete tondũ aciari itũ matiahotete gwaka. Koguo nĩ ingĩra anake matige kuga gũtirĩ na wĩra
tondu wira wikuo koguo tungihoya mbeu njithi manyitirwo na guteithĩrio na finance na taruka wira gatwaiga haha no turie mheshimiwa agiuke a support muiritu na kanyamu kanina no tukene muno mheshimiwa hari uri ngiribotera Inooro TV kuma Njacio Gatanga kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia thaa mugwanja na ndagika 46 wabe tuikirie na ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria